Kũringana na riboti ĩrerekereirio nĩ thirikari kũgerera mwaria wayo Cyrus Oguna, gũtirĩ mũndũ no mũgũmĩirwo nĩ mũrimũ wa coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa thirikari ĩmenereirie ndũmĩrĩri iria ikoretwo ikinyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ gũkorwo ũkinyĩte bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo Kenya nĩ morĩtio matikagĩe na hau o yothe ĩgiĩ mũrimũ ũcio, kuona mĩtaratara mĩrũmu nĩ yambĩkĩtwo ta gũthũrimwo na kinyi kwa arĩa maraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Meharĩrĩria-inĩ ma kũng'ethanĩra na mũrimũ ũcio, rũhonge rwa wendia wa ndawa KEMSA nĩ rugĩte nĩ rwĩharĩirie na indo iria ingĩbatarĩkana kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ ta maski cia kũigana na nguo cia kwĩhumbwo kũrĩ arĩa mangĩkorwo magĩthaitĩra arwaru a mũrimũ ũcio. Mask kana indo ici cia kwĩhumbĩra maniũrũ, gloves cia gwĩkĩra moko na indo ta gumboots na thuti iria ciĩkagĩrwo nĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa mararũa na mĩrimũ ĩno ya homa. Igũrũ rĩa ũguo rũhonge rũrũ nĩ rugĩte nĩ rũgũkorwo rũkĩgũra itanda 120 ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 cia thibitarĩ wa Mbagathi, ũrĩa ũrĩkoragwo wĩharĩirie kũngĩkorwo na ũgwati o wothe wa mũrimũ ũcio kwĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgũre itanda 100 rĩa 20 nĩ ũndũ wa kũhingũra thibitarĩ ĩretwo Mbagathi, ĩrĩa ĩrĩkorwo ĩharĩrĩirie kwa emergency yothe kana ũgwati ũngĩkorwo ũkĩte Kenya na arwaru magakorwo mena thĩna ũcio wa homa ĩyo. Tũtarĩ nacio kinya ndawa iria ingĩteithĩrĩria nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio wa coronavirus, nĩ maũndũ tũngĩhota gwĩtia na gũkorwo nacio thĩinĩ wa kahinda kanini mũno ĩkorwo ciĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ ayo ya Mbagathi kũrĩa iratwarwo na mathibitarĩ marĩa mangĩ ingĩbatarana. Riboti ya rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO yugĩte andũ makĩria ma 87,000 nĩo manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa coronavirus, na andũ matanyihĩire 3,000 mabũrũri-inĩ 60 nĩ makuĩte kumana naguo. Bũrũri wa US, mũndũ wa kerĩ nĩ akuire kumana na mũrimũ ũcio thutha wa ũngĩ gũkua mũthenya wa ira. Andũ 75 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo manyitĩtwo nĩ mũrimũ wa coronavirus bũrũri-inĩ ũcio. Naguo bũrũri wa Indonesia nĩ ũtangathire andũ erĩ nĩ marĩkĩtie kũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio, gũkũ namba ya ikuũ bũrũri-inĩ wa Iran ĩkĩongerereka nginyagia 66. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.